Thĩ yothe namba nene ya andũ meciragia mũndũ aiyaga nĩ gũtongorio nĩ thuti na ũkoroku wa mwĩrĩ, angĩ mageciria mũndũ aiyaga nĩ wagi, na angĩ maiyaga arĩ biacara, ona gĩcunjĩ kĩngĩ gĩgeciria mũndũ aiyaga nĩ gũikĩrio roho mũru, na angĩ makauga mũndũ aiyaga o ekenie tu. No gatagatĩ ka aici othe, ũthuthuria wonanĩtie atĩ amwe maiyaga, amu nĩ arwaru mũrimũ wa kũiya. Ũyũ nĩ mũrimũ wa KLEPTOMANIA. Mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ndaiyaga nĩ kwenda, ona ndaiyaga nĩ wagi kana thina, no wanyitũkagio rĩmwe nĩ kĩũndũ mwĩrĩ-inĩ gĩkamũtindĩkĩrĩria o kũhĩtũka na kĩndũ gĩtarĩ gĩake, na maingĩ ona kĩndũ kĩu ndangĩkĩhũthĩra na gĩtingĩmũteithia, ona rĩngĩ ti gĩa bata na ndangĩkĩhũthĩra. Kĩũndũ gĩkĩ kĩhutagia hakiri na mũndũ akagĩa na wagagu, na hakiri cia mwena ũrĩa ũrũngaga mĩtugo ikaga kũruta wĩra, na mũndũ akaremwo gũtua matua marũngĩrĩru, naguo mwĩrĩ ũkĩgeria kũhũrana na wagagu ũcio, ũkarekereria nyota ya mũndũ kuoya kĩndũ, na marigĩrĩrio-inĩ agekora nĩ ahĩtũka na kĩndũ kĩa mũndũ ona ũtauma wendi wake we mwene. Look keenly at this man. He picks a box of cognac and hands over to this lady who puts the package under his dress, but how she manages to walk away without anyone noticing. Thutha wa kuoya kĩndũ kĩu kĩrĩa rĩngĩ ona gĩtingĩmũteithia na hakiri gũcokereria, mũndũ aingĩraga irima-inĩ rĩa merira, kwĩmena na gwĩcokera, akĩyũragia ũguo nĩ atĩeka. Mũndũ okĩraga akĩhoyaga gĩtikũmũnyitũkia, no rĩrĩa gĩoka kĩrathi, watho, ngumo, wĩtĩkio, kĩũga ciothe ikariganĩra, na mũndũ agekora nĩeka gĩko gĩkĩ gĩa thoni. Na tondũ watho ũhana ta ronjora ũtemaga na mĩena yerĩ, mũndũ ekũnyitwo aherithagio o kũringana na watho atekuoherwo. Njĩra cia kũgitĩra thĩna ũyũ wa ũici mũndũ atekwenda nĩ gũthiĩ kwarĩrio nĩ mũtaramu kana therapy, kwĩingĩria ikundi-inĩ cia kwaranĩria na gũteithania, na ũngĩkĩrũkia nĩ ũrĩ ndawa cia gũteithĩrĩria kũrũnga meigwi ma mũndũ. Ũici ũngĩ nĩ thĩna wa meciria, ona mũici nĩ gwĩkora ekoraga nĩ aiya, rĩngĩ ona atekwenda, no ũngĩ nĩ itua mũndũ atuaga. Tabarĩra-inĩ ya hihi nĩũĩ, ũtarowe nĩ kũrĩ aici maiyaga no ti kwenda nĩ amenya. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.